Riboti ya mũthũrimi wa kĩgĩna gĩa thirikari Margaret Nyakang'o ya mahũthĩro ma thirikari mwaka-inĩ wa kĩmbeca ũrĩa ũrenekĩrĩire mũico-inĩ wa mweri wa gatandatũ yonanĩtie ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto ĩthiĩte na mbere na kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru mahũthĩro-inĩ marĩa matarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Gatagatĩ wa bajeti yothe ya tiririoni 4.4 ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024, thirikari ĩhũthĩrĩte tiririoni 3 na birioni 800. Gatagatĩ wa mbeca ici, ciringi birioni 500 tu nocio ihũthĩkĩte mĩnĩstrĩ-inĩ itiganĩte gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere, rĩrĩ ciringi tiririoni 3 na birioni 380 ihũthĩkĩte kũrĩha mĩcara na mahũthĩro mangĩ ma o mũthenya. Nakĩo kĩgĩna kĩa CFS kĩrĩa gĩcokanagĩrĩria mbeca iria thirikari yamũkagĩra thengia wa magoti kĩramũkĩrire ciringi tiririoni 3 na mirioni 800, birioni 129 kuma marĩhi ma motungata ma thirikari marĩa mararĩhĩrwo na namba ĩmwe, ngombo iria thirikari ĩrakombire kuma nja na thĩinĩ wa bũrũri, hamwe na ciringi tiririoni 2 arĩ igoti rĩrĩa rĩũnganĩtio bũrũri-inĩ. Kĩgĩna-inĩ gĩkĩ gĩa CFS, ciringi birioni 20 ihũthĩrĩtwo kũrĩha mĩcara, tiririoni 1 na birioni 500 kũrĩha thirĩ, na birioni 148 kũrĩ marĩhi ma ritaya. Na rĩrĩ President akoretwo akiuga kĩgĩna kĩa thabarĩ nĩ gĩkũnyihio, mũgarũ wa ũguo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, kũrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo nĩ thirikari thabarĩ-inĩ gĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ ihũthĩrĩte ciringi birioni 18, nacio thabarĩ cia nja wa bũrũri ikahũthĩra ciringi birioni 9 thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Mahũthĩro mangĩ marĩa mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra nene nĩ ũgũri wa macini cia kũmithia mbembe iria ihũthĩrĩte mirioni 400, ũgũri wa mbembe na ciringi mirioni 500, gũthaitĩra ng'aragu gũkahũthĩra ciringi birioni 1, rĩrĩ birigiceni ya ũgitĩri kaunti-inĩ irigũmĩirwo nĩ aici a mahiũ ihũthĩrĩte birioni 1 na mirioni 200. Oho magongona ma thingira wa iregi mahũthĩrĩte ciringi birioni 1 na mirioni 200, rĩrĩ meharĩrĩria ma thigũkũ ya Madaraka kaunti-inĩ ya Bungoma mweri-inĩ wa ĩtandatũ mahũthĩrire ciringi birioni 1. Ũgũri wa iria rĩrĩa rĩaremereire arĩmi wahũthĩrire ciringi mirioni 600, rĩrĩ mahũthĩro ma gũthaĩrĩra arĩa mahutirio nĩ mũiyũro kaunti-inĩ ya Nairobi mahũthĩrĩte ciringi mirioni 400. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.